0111 050 700. Ni shesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuharereirie Inoro miaraho. Mutino wa ngari ya ukui wa muingi na rori gitengera kuraga andu 7. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. President Ruto kuhuraje kikundi cia yuthi thingiraini wa iregi mucie munene wa Nairobi. Ngwataniro ya mathibitari ya Rufa kwira Duale anyorothesha no atigane na mathibitari. Na ruhonge rwa Amref gucakaya aruti wira aruo ana aria makwirire mutino-ini wa ndege mwihoko. Abasia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni Juma Mothi atareki kenda na ni irikitie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho na ndoka gukumenyithia maria marikitie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi no kaharerio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni mwihoko wakwa kuma kuria guothe uratwirorera wi thayo ni ria kwa njitika gitonga wa Wambui. Twanjiririe na ripoti yake hakuria andu 8 ni makuite mutino-ini wa farafara mwena wa Korompoi farafara-ini ya Gitengera guthie na Manga kaunti-ini ya Kajiado. Mutino uyu uria uhanikire rucini ruo muthi ukuruhanirie rori na matatu ya ukui wa muingi ya Nairobi Sacco na kuringana na aria meyoneire mutino uyu kihanika maugite dereva wa rori ekugeragia kuhetuka ngari ingi ciuma mbere yake riria maguthanire kiongo gwa kiongo na matatu ino iria ikumite Gitengera yerekeire tauni ya Isinya. Agikira mukonda ripoti ino komanda wa borithi mwena wa Isinya augite miri ni twaritwo mocara-ini ya Gitengera level 4 kuria mundu umwe uria urahonia nguraro njuru arathie na mbere na kwamukira urigitani. Nimepata kuna jam sana, so nikaeka gari yangu kando kukuja. Sasa kukuja hapo nikasaidia, nikaona mwili mingi wako chini na tumesaidia kubeba wale wenye wamekufa. Wako watu 7 tumeweka hapo kwa hiyo gari ya polisi na hii accident ni mbaya sana. I got the information kupitia mtu wa pikipiki ambaye ameniuliza kama tokea kuhusu ajali mbaya kule Saitoti. So kuanzia hapo basi nikatoka nyumbani mbio na kufika nikadhibitisha kwamba kulikuwa na ajali na bahati mbaya mke wangu ametuacha kupitia ajali hiyo. It's very unfortunate na tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu ni pigo ambalo hakuna mtu ataweza kuziba nafasi hiyo. The accident, this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu. Remember one time. Now, at the scene, we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu at the moment ameaga dunia. O ripoti ni ngi yake hani ati andu 12
ni magurarite thutha wa matatu iria kumakuite kugia na mutino wa farafara mwena wa Devki wadi-ini ya Samburu gicigo-ini kia Obuge gia Kinango Kwale. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ukihanika maugite ngari ino ikwerekagira Samburu riria iteire mwerekera ona gutuika kiria gicungiriria mutino uyu gitikurikanite. Aria othe magurarire ni mahanyukirio thibitari-ini cia Samburu na Mariakani kuria marathie na mbere na kwamukira urigiti. Ripoti ya borithi yugite gutire mundu ukuira mutino-ini uyu riria uthuthuria wa kiria kiucungiririe urathie na mbere. Na tugethie na mbere ni ati atongoria a Kenya Kwanza magitongorio ni muteithiriria wa President Ruto Farouk Kibet, Senator wa Kirisho Arion Cheruiyot na mubunge wa Marsabit Naomi Wako ni mateteire mitaratara ya kuhura ikundi njeki iria koretwo igitwarithio ni thirikari, na marauga mubango ucio ni urateithiriria hari ukuria na utonga wa bururi na muoroto wa guteithiriria andu ethi na atimia kugia meri biacara-ini. Akiaria ari mwena wa Marsabit kuria ateithiriria gucanga mbeca cia ikundi cia andu ethi na atumia agicigo kia Obuge gia Saku, muteithiriria wa President Ruto Farouk Kibet ni atianirie miario ya aria maratetia mutaratara wa kuhura andu njeki, guko akiuga ati ni irateithiriria hari kugarurira miturire ya andu bururi-ini wothe. Hao watu wanasema empowerment ni kitu mbaya, hata wengine wameenda kotini, wamesema tusikuje kusaidia development ya kina mama hapa. Unataka hii Marsabit iende mbele ama nyuma? Iende mbele ama nyuma? Leo tumekuja kujenga kina mama na bodaboda, na leo tutaweka tofauti kubwa sana. Nake Senator wa Kericho augite gutire mundu kurugamia mibango ino ya kuhura andu njeki, akiuga mubango uyu ni wa kurehe uiganania. Akina mama na vijana lazima pia wanufaike. Ndio. Na kusema empowerment inafanyika sio kusema ati programs zingine za serikali zimesimama. Agenda ya serikali ile ingine yote inaendelea. Mubunge mutumia wa Marsabit Naomi Wako niongereire ati rungu rwa utongoria wa President Ruto ni monete ugaruruku atongoria ya magikumithia aria maratetia mubango uyu. Tunashukuru kwa project ya serikali yote, na ile kitu ambayo ninataka kusema leo ni hii. Kuna watu ambao wanajifanya na project yetu ya serikali ya national government. Wanasema ni ya county ama ni ya mtu binafsi. Siku ya leo tukiwa hapa kama representatives wa serikali, tunataka kuambia kwamba our government is doing a lot in this country, na siku ile president atakuja tutasoma yote kutoka juu mpaka chini. Gerifotera Inoro TV, retoria kwa Monica Joki Wajeri. Tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa kuheana motungata ma ugima wa mwiri rwa Amref ni rucakaite aruti wira ao ana aria marakwire mutino-ini wa ndege uria urahanikire itura-ini ria Mwihoko kaunti-ini ya Kiambu. Aya ana ni atwarithia a ndege Captain Muthuka Munuve, Captain Brian Kimani Mikaro hamwe na ndagitari Charles Joroge na mutungati wa arwaru Jane Rispa Arwoch. Wangui wa Mwangi ni urataririo. Kuhitukira ndumiriri iria macabithitie mutambo-ini wao wa Facebook, ruhonge rwa Amref ni rucakaite kurwo ni aruti wira ao ana mutino-ini wa ndege uria uronekire Mwihoko magithie wira bururi-ini wa Sudan. Matarithie mutwarithia wa ndege Captain Muthuka Munuve uria urutite wira nao miaka 6 na mieri 9 ta mundu rari na umenyo munene wa wira, ari na makiria ma mathaa 10,000 ma utwarithia wa ndege, makiuga ni arekagirira umenyereri munene kuri ugitiri na arari mutwarithia wa ndege wa gikiro kia iguru. Mutwarithia wa keri Captain Brian Miero uria urutite wira na Amref miaka 3 na mieri 9 nake maugite arari na umenyo wa gutwarithia ndege wa mathaa 5,800 na ararutaga wira wake na utaramu wa mwanya na wirutiri. Nake ndagitari Charles Joroge uria utungatite na Amref miaka 7 na mieri 8 ataririo ta mundu ureheanite wira-ini wake na urari na umenyo wa mwanya wa kurigita arwaru aria mari hatikaini. Mongereire ati utaramu wake ni uhutitie na njira nene arwaru othe aria anatungatira. Mutugati wa arwaru Rispa Arwoch nake arutite wira na Amref ihinda ria miaka 4 na mieri 8 na magathiririe umenyo wake munene wa guthara mioyo, makiuga arari na utaramu wa mwanya kurora arwaru na wendo na wirutiri, undu uria ni wa bata mahinda-ini mahatikaini, makiuga ni ahutitie miturire ya arwaru matangitarika.
ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nao maafitha a borithi kuma rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mbara marokire mũciĩ kwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara itũra-inĩ rĩa Maraigucu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru makĩgiria acemanie na aikari arĩa mauma macemanie gwake mũciĩ. Na kũringana na mũmbunge ũyũ, maafitha aya marokire kwambĩka mĩgĩko ya kũhinga barabara ya kuma Maraigucu nginyagia gwake mũciĩ makĩaga kũmũhe gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo. Kũringana nake na arũmĩrĩri yake arĩa nĩ hamwe na atongoria a gĩcigo-inĩ gĩkĩ marauga nĩ kũnyamario aranyamario hatarĩ gĩtũmi, akiuga ona cira ũrĩa arambĩkĩirwo ndũthirĩte, kũrĩa augĩte arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩcererwo nĩ mũndũ o wothe. Nĩkuona thirikari itarĩ na wĩra wa kũruta. Ũndũ gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ na nĩ nyuma ngorwo na ageni. Na ageni acio ndarĩ ngorwo nao Saturday gĩtuĩka ndikuoneka. Na nĩ ageni maroka kũnyumĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngoretwo ngĩheo gĩthĩnio nĩ thirikari ĩno. In fact maranjĩrĩte ona ndikamarugĩre nĩo magũka kũruga. Ona mbũri iria makũrĩa na nĩ gwakwa matiroka barabara. Matiroka thirikari. Rĩu ngĩũkĩra nderwo thigari ciũire gwakwa ngiti. Ndagĩũka haha. Nĩ waya nĩ mahingĩte. Doria mutumia ũrĩa the officer in charge is a lady. Ndamuria nĩkĩ mareka. Ajĩra nĩ patrol mareka. Ndamuria why today. Kai mũragĩka hakwa ngĩti-inĩ. Kai mwaigua nũ ũroka. Makĩrega. Nĩo ndaigua arĩa angĩ marũgamĩte harĩa kambi. Nĩmekĩrire nyambo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra gwakwa. Doria nĩ kuma rĩ gwatuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto kana kũrĩ borithi andũ magĩũka gwakwa. Mũciĩ ũyũ nĩ nyitĩte Ruto ũgeni gũkũ na ngamwĩtĩra andũ aingĩ makĩrĩte 3,000 na ngwĩciria mwarĩ o gũkũ mwarĩ aira inyuĩ andũ a media. No rĩu ona andũ twendi ndingĩ host nĩ tũrarĩ na OCPD na ndananjĩra nĩ akũndũmanĩra. Rĩa njĩrirwo me haha ngeretie kũmũhũrĩra thimũ ndarĩ aroya. Ndakinya harĩa kambi nĩrĩo OCS anjĩra tondũ ũcio nĩ ũrũgamĩrĩire nyambo iria irĩ harĩa. Anjĩra atĩ merirwo ndĩna mũcemanio iligo. Rĩu ndoria mũcemanio iligo gwakwa mũciĩ rĩ nĩkĩ? No njagĩrĩirwo nĩ kũ-host na no itagĩrĩirwo nĩ kũ-host na no rĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa. Ona nĩ ngũmatĩrĩtie ndauga nĩ tondũ ndikwenda haro na thirikari rĩ nĩ ngũmatĩrĩtie. No rĩu ngũmera moke harĩa maranjigua nĩ moke tondũ nĩ gwakwa maroka. Nake President William Ruto nĩ ateanĩirie wendi wa komisioni ya kũhũranĩra ihoto gũteanĩria Hustler Fund gũkũ akĩregana na mĩario ĩrĩa arauga atĩ arahũthĩra Hustler Fund nĩguo kwĩguna kĩũteti. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi itemi-inĩ rĩa kũhũra andũ ethĩ njeki, Ruto nĩ agĩire kĩene ateti a mũng'ethanĩro akiuga o matirĩ na ũndũ mareka gũteithĩrĩria a Kenya amu hĩndĩ ciothe maratindĩka agenda yake gwathana rita rĩmwe. Hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mũtongoria wa bũrũri nĩ aheanire indo cia kwambĩrĩria biacara hamwe na kuongerera ciringi bilioni 5 cia gũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa marenda kwambĩrĩria biacara itiganĩte mweri ũkĩte. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can walk as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going
as a nation. Nake mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũrĩha arĩa othe mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano kuma mwaka-inĩ wa 2017. Mũkũnji oho orĩtie thirikari ĩtige gwĩta arĩa marang'ethanĩra nayo itoi na kũmahingũrĩra thitango itarĩ na njĩra. Igũrũ wa ũguo nĩorĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũthuthuria na kinyi ungumania wa mabilioni ma mbeca mũbango-inĩ wa eCitizen. And I want to question leaders. Tafadhali, the criminal justice system has a lot of work to do kuendea the innocent. Mimi waje niwaambie wazazi wale wako hapa. Nimepelekwa Kahawa Law Court. Hiyo ni law court ya terrorists. Mimi napata watoto wadogo wengine underage ati wao pia wameshtakiwa na terrorism. Yani sisi zile terrorists tumezoea ni watu ambao wanaitwa Osama bin Laden. Wale wanaua watu mamilioni. Tumezoea Al-Shabaab. Tumezoea watu wale wanapelekwa Guantanamo Bay kule US. Sasa saa hizi ati watoto Gen Z ndio wanaitwa terrorist. Kiongozi wa vijana Mukunji ati ndio anaitwa terrorist. I want to address and say clearly that nimeona leo a statement ikisema kuna mpango ya kutengeneza compensation ya wale watu waliumia katika maandamano. But in one side uwezi ambia watu you want to compensate them, lakini on the other side unawaita terrorist kwa sababu ya kusimama na haki. Nacio family iria ciana ciao ciakuire mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba na ĩngĩ ya gũtetia thirikari ithiĩte na mbere na gũtangĩka mweri ũmwe kumana na njũragano ici na thutha wa thirikari kwanĩrĩra kwambĩka mũbango wa marĩhi kũrĩ family ici. Family ya Peter Macharia kuma Kagumo ũrĩa woragirwo maugĩte atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Boni wa Thuku nĩaratarĩria. Thutha wa thirikari kwambĩka mũtaratara wa kũrĩha family na ciana ciao iria ciakuire kumana na mĩrũrũngano ya Sabasaba na ĩngĩ mĩingĩ ya gũtetia thirikari, family ici no ithiĩte na mbere na kĩgirĩko. Na mwena wa Kagumo family ya Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Kagumo maratara mweri ũmwe kuma rĩrĩa mũriũ wao oragirwo gũkũ makiuga atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Tikwa atĩ arĩ wega atĩ andũ moragagwo nĩgetha mũndũ arĩbo nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũragwo mbeca na muoyo tiumaga mbeca. No korwo no agĩke ũguo nĩgetha nyitĩrĩre ithuĩ tũrĩirwo nĩ ciana icio na ndakabenanie tondũ aragia irĩko itaravinga. No agĩke wega ona gũtuĩka ona angĩtũrĩba ona milioni cigana itingĩgũra muoyo. Na ũndũ ũcio no njũrie president ũkinye mũico na ndakoragithie ciana cingi matikabĩtũkĩre bau mbĩtũkĩire. No njuge mũndũ ũngĩ ndakagũkabĩtũkĩra bau ndĩrabĩtũkĩire. Hatuwezi kuona kama ni kitu kwa sababu hata kama atatupatia pesa au alipe pesa, pesa haitakuwa mtoto. Mtoto tumepoteza, hatutamuona tena. Maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa bata na gĩtĩo kĩrĩa thirikari ĩgĩka kũrĩ mũingĩ na family ici nĩ kwaga kũraga andũ angĩ na nĩguo kĩrĩro gĩa family nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkorwo gĩkĩhorera. Maathani 10 mangaire athani ya gatandatũ riuga ndũkanoragane nenga yubeanaga muoyo na muoyo ni sacred. Tukibĩtũkia gatiba itũ ĩgatũbe Bill of Rights ikuga muoyo naguo kana ũtũũro naguo ni sacred protected. President tũngĩkwĩboya ũtikage family ĩngĩ ona mũthĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩgerera maũndũ marĩa maragererwo ni family ici ciarucire ciana ciao. Ni ũndũ nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũmenyerera ngoro ciao ibinda rĩnene mũno magatuĩka ma kũrikaba na gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo gwĩkĩkire. Maugĩte atĩ nĩ matitikĩte mũrigo wa gũcakaya mwana wao hamwe na kĩeha kĩgirĩko kĩa ngoro thĩna ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ thirikari. Nake my sister nĩ wacio nĩ ambĩrĩria kũrwara mapressure na andũ nĩ ũndũ wa mwana. Ũndũ ũcio ngĩigua gũtũhinyĩrĩria na ngoria Ngai ateithie ma njũragano cia ciana ithire nĩ tondũ kwagĩa na ũboro wa njũragano cia ciana ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũna mathĩna nĩ tondũ tweciria ũboro wacio
tucokaga nä ithe tå gakorwo andå makårwara tå igua å ru na twaririkana maundu tacio mundu agitwo ringoro ta riu ndire ndathie na bau ndeigua kurira ndona mwana ucio bari ari no ucio tigwe wendi witu ruto eka maundu maria uga na ndugatuike mundu wa mabeni handu-ini ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nayo ngwataniro ya mathibitari kiumbe ma mataoni-ini na icagi-ini iburi-ini ria Rufa ni yokireire ministry ya ugima wa mwiri ikiuga ithenya-ini ria kung'ethanira na mihinga iria gumeira mubango wa SHA irateng'era gukuithia murigo mathibitari matari no cuke maya mokite thutha wa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kwanirira kurutwo mubango-ini wa SHA mathibitari 40 makigiritanio na uici wa kigina giki toria wa Ngari Maria wa Muigana aratariria. Mathaa manini thutha wa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kwanirira kuhingithio kwa motungata ma SHA kuri mathibitari 40 ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe ma matauni-ini na icagi-ini niyo Rufa ni yukireire itua riri kwetukira mutambo wa X ngwataniro eno irite ministry ya ugima wa mwiri thutha wa kuremwo ni kurungiriria mubango wa SHA riu ihugukeirie mang'uri mayo kuri mathibitari arigitani na nginya nyumba cia mohoro. Ngwataniro eno yugite mubango wa SHA uthietio na mbere na guthongomana kuona ihinda-ini ria mieri 9 ihotete kurogota o bilioni 56 ikiringithanio na bilioni 65 iria NHIF yahotete kurogota ihinda-ini o ta riu mwaka-ini wa 2021 na 2022. Oho Rufa ikiuga ihinda-ini o ta riu SHA ni ibatie kuriha mathire kuri mathibitari mathire ma ciringi bilioni 89 na uguo igakorwo iri no tingiaru wa ciringi bilioni 32. Ngwataniro eno ikiuga ati utingiaru uyu wa bilioni 32 niguo ratuma ministry ya ugima wa mwiri igie na wagagu na ikambiriria kwigwatirira o uria yakinyirira na gutua tho thibitari iria irageria gukinyira mathire macio ikiragwo iri na uici na ungumania na cirageria gukungia SHA wara ta uria ciakungagiria NHIF. Ndumiriri-ini ino urumwe wa mathibitari rungu rwa Rufa ukinyiriirie ati mubango wa SHA ni mukobofanu na nduri no hoti wa gwitiria kibesa. Akiaria na andiki a mohoro muthi wetano minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ateterithitie ati thirikari ni ihotorete kuera makinya ma watho mathibitari na arigitani aria marageria gukungia wara marihi ma SHA akiuga uici ucio niguo urahomia mubango wothe wa SHA. Ngiribotera Inooro TV Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Na gukinyanagiria na hau twambe tuhumukio hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Riria mithiere ya mundu yakenia Jehova ri atumaga na thu ciake ituranie nake na thayu. Ni mahinda maritu muno no roho wa Ngai arauga tucokagie itha. Kiumia giki tariki 18 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka yo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. O uri urahuruka mahoya-ini noguo kirathimo giaku kiranyitwo. Nyitanira na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Kahitukwo ni tabarĩra no ya mwanya thiini wa Inooro TV. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. We know times are tough
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ugenda kwegera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Ngatho nitwacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera. Tugithii na mbere ni ati kurumirira ripoti ya ceceni ya mohoro ya BBC ya kumurika na njira ndikiru mutugo wa ciana kwendio kimwiri itura-ini ria Mai Mahiu. Riu thirikari kwetukira ministry ya ciana na ministry ya uiganania wa athuri na atimia ni yambiriirie uthuthuria kwenjera ndeto ino na njira ndikiru. Ripoti ino ironanirie uria thuguri ya wendia wa kimwiri ikoragwo enyitete thinga itura-ini ria Mai Mahiu nginyagia atimia magakinya kwendia ciana ciao cia tuiretu thuguri-ini ino toria Aningige wa Nyamu aratariria. Kurumirira ripoti ya kwendia ciana cia tuiretu kimwiri mwena wa Mai Mahiu, andiki akaru thiini wa ministry ya ciana undu umwe na ministry ya uiganania wa athuri na atumia mekinyitie mwena wa Mai Mahiu na kwambika giikaro na ikundi ngurani cia nyiti itemi makiamba kiondo gia kwenjera ripoti ino. Riria tukinyire guku ni tukorire wira muingi ni urutitwo ni investigating aria mareka investigations na ni makurikio na ihenya twamuria marikio na ihenya no ciana ni tucaririe na tutie turaciona ni tuhotire kwaria nginya na ikari aguku koguo ni tuhotire kugia na uhoro muingi uria tuheirwo. We are very active as a security team and we have handled so many issues here and we were really shocked. What is it that is happening here that we don't know? Kurumirira ripoti ino iria cambithitie gicigo giki na mbica ya giconoko riu aikari marenda uthuthuria wa kinyo tabanio na kuonekana nima aria mekunyitikana moerwo makinya ma kiwatho. Mimi napigana nao sana kuweka kutuharibia jina dunia mzima. Hata kama unatafuta wafuasi, hata kama unatafuta pesa, si kwa hiyo njia. Hatutaki kuona ikiwa video yenye imefichwa, tunataka tuone hao watoto. Kama sisi wazazi tuseme kama hao watoto tunawajua, tuseme kama hao watoto ni wa Mai Mahiu, tujue kama hao ni watoto wa kuletwa.
ama ni ukweli ni watoto wa huku wanajiuza. Tunaomba full investigation ifanyike so that hawa watu they should be brought into books na kesi zao zifuatiliwe. Kwerikanite biacara ino ya wendia wa kimwiri ikoretwo yejeire meri na njira nene thiini wa gicigo giki kumana na gukorwo ati ni tauni ya kuhurukwo ni agendi waganu uria riu utwarithitio nginyagia gwi ciana. Coming out that some of the information we are dealing with is not what it's supposed to be. What is said is not what it is. Anybody who exposes a child to danger should face the law as it is. If it is imprisonment, we will ensure the culprits are brought to book. Na tukoria aikaria guku kugikorwo kuri undu moi kana monete kana maiguite mena wigererekio cio wa guka ku report borithi kana ku report kuri civil kana county commissioner ni mathie ma report ona nyumba 10 ni ma report kana mahore thimu to twina thimu andu mangihura. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Nayo kamite ya Senate egie githomo nitetetie ikiro cia thi cia githomo gia nathari guku bururi-ini rio nyihu wa kigina mathukuru-ini maya ugwetetwo ta muhinga munene na makiaria hindi ya guthorima ukinyaniru wa mathomo maya kaunti-ini ya Makueni maugite thirikari nyingi cia kaunti ni itiganirie githomo giki makendekithia ruhonge rwa githomo kia nathari gitigia guthutukanio na githomo kia muthingi niguo kwamukagira kigina makiria makiuga ino no njira ya guteithiriria kugacirithia githomo giki. Counties are not taking ECD education very seriously, and as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. The function involving ECDs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund in the next 10-15 years, we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mud schools or schools without roofs. Muingi o hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyandarua mathiete na mbere gukumithia andu aria mararegana na kwanjiririo kwa university ya mbere ya Nyandarua thukuru-ini wa secondary wa Salient Ol Karau uria wari minister na mubunge wa Starehe Maina Kamanda niwe waicekue gukumithia murugamo wa andu acio akiuga ni uteti marakungia ndeto iyo toria Simon Gure aratariria. Akiaria igongona-ini ria mathiko ma murutani umwe mwana wa Captain Ol Kalao, Kamanda augite ari muhari-ini wa mbere kuhuranira university yo kuona onake no muikari wa Nyandarua no indi ngucanio gatagati ka atongoria hindi iyo cigithatia mihang'o iyo. Andu aria mambiriirio university no ni andu aingi muno. Kwari gavana wa mbere wa Ithaka agithondeka kamiti kimemia nake makihota kuruta taito badilisha nake ahota guturehera ki kwoguo aria marenda kwaria tuhoro twa university tumiruireire no university miaka mingi muno ona ndi Maina wa Kamanda ngamiruira na hinya mwingi muno ngeta kiara hori mweturi bunge maria jumbe maria na atano kamera no muhaka manyitane marute mbeca milioni 20 cia CDF o mundu twambiririe university ha makirehe tuteti tutari njira hindi iyo tukiaga university. Ongereire ati mundu wothe uraregana na kwanjiririo kwa university iyo ni mundu utarendera ikari ya Nyandarua wega, akiongerera ati haria mibango ikinyite ihinda-ini riri gutire mundu ungirugamia kwanjiririo kwa university iyo. Riu twagia na university tafadhali lekai tumikenere gitau na ndikare wote tine mundu cukuru iria ire guko ne nyingi muno ikiganira ke ciana ici. Nake gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augite gutire hindi ya kunyitanira na muingi ona kana atongoria aria maraingiria uteti githomo-ini kuona muingi wa Nyandarua ni wahitukirie kwanjiririo kwa university yo thukuru-ini wa Salient hindi ya mucemanio wa kuoya mawoni ma muingi. Mundu akienda gugithira no nginya gicarie maundu ma guthira namo tondu declaration ni yekirwo
mweri 21 nĩ atware harĩa Salient andũ makiria 1,000 ngwĩciria nĩ matestĩte patience ya andũ a Nyandarua kũigana na no nyende kũmoria tondũ nĩ ndaigua nĩ maradwarire igoti-inĩ. University yakwa nĩ andũ a Nyandarua. Uga ko mũndũ nĩrenda gũthiĩ igoti-inĩ ũthiĩ ũthitange andũ a Nyandarua othe nĩo marugire nĩ marenda university na maraheo nĩ thirikari ciao. Ona MCAs bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ manyitĩte mbaru uge ũcio. MCA wa Karao Daniel Gitau akiuga kwanjĩrĩrio kwa university ĩyo nĩ gũgũcangĩra na njĩra nene gũkũra kwa matũũra na kũgucĩrĩria aigithia. Ndona andũ angĩ maracaria kĩrĩa mwena wa thutha kũmũtinia magũrũ, angĩ magathi magoti-inĩ. Nĩtwamoria icio marathi magoti-inĩ, mbeca icio mararuta leke mbeca icio ciambĩrĩrie harĩa university, andũ ha gũtwara magoti-inĩ cithi harĩa university, twambĩrĩrie university itũ nĩgetha ciana citũ citeithĩke. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Egatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mendekithia merũ ma kwambatĩria marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ mahota gũtindĩka agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri gũcoka mũhuko na kuongerera mbeca cia rĩingĩrĩro nyanjara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. O nĩ thutha wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kuga makoretwo na ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gũkorwo makĩrũmbũiya nyanjara na ũguo matirĩ na wĩki tiga kwambatĩria marĩhi. Na ta ũrĩa Karega wa Mbuthi aratarĩria, mendekithia maya rĩu megũkinyio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũthũrimwo kana nĩ mekũhĩtũkio kana ca. Kũngĩkinya mendekithia ma rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mekũhĩtũkio gũtuĩka watho, megũcũngĩrĩria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na kũraya na Kenya gũcoka mondo nĩguo kuongerera mbeca cia marĩhi merũ ma kũingĩra nyanjara-inĩ. The new park fee structure envision a transformed wildlife and tourism sector to be sustainable, inclusive and globally competitive. Let's all consider the balance between maintaining and improving our parks, facilities and services while ensuring they remain accessible to everyone. Hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rũhonge rwa KWS rugĩte nĩ rũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri arĩ hamwe na ũkunderu wa kĩgĩna gĩa kũramata nyanjara gũkũ bũrũri-inĩ na hathara iria iracũngĩrĩrio nĩ ũcenjia wa rĩera, mathĩna marĩa marabatara mbeca kũng'ethanĩra namo. Despite our expenditure being at 12.5 billion, that was not the ideal expenditure. If we were operating in a good climate environment, we will be spending about 19.7 billion, and therefore we had a deficit of 7 billion last financial year. Anyiti itemi matiganĩte maugĩte he bata kwambatĩria marĩhi maya kuona ngarama ya ũtũũro nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. The increment has been in between 40 and 50%, and that is manageable. We've been in the field for the last 18 years with the similar tariff, but this is now the time we are asking that we be allowed to enhance our tariff so that then we be able to meet the economical demands in management and protected of our protected areas across the republic. Maitho mothe rĩu nĩ kũrĩ mbunge ya gĩbũrũri kuona kana nĩ mekũhĩtũkia mendekithia maya merũ ma kuongerera marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthi. Egatho Karega wa Mbuthi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhũthĩra mĩtambo ya tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya AI harĩ maũndũ ma bata ta kwĩyethera mawĩra kana kũhũthia mũrutĩre wa mawĩra handũ ha kũhũthĩra gũtambia irumi na njino na gũthũkanĩria marĩtwa. Rĩtara rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 8,000 mwena wa Thika, ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika nĩguo arutwo makĩria ya 8,000 mahumbĩtwo thũmbĩ na kuona aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhũthĩra mũtambo wa artificial intelligence kana AI gwĩthondekera mawĩra kana kũgacĩrithia mawĩra. Ayuthi mena mĩeke mĩnene mũno ya kwĩgwatĩra ũboco wao mũthenya makĩhũthĩra AI makĩmũthĩra na njĩra njega
kwethera mawira na kuhuthia wira tondu AI ukite kuthika kuhuthia wira no kwina andu mambuthagira uru no njira nene ya AI kana bata munene wa AI ni kuhuthia mawira na kuona ugi wa mutambo wa AI ni ukoretwo ukihuthirwo na njira njuru ta guconorithia ateti amwe na guthondeka mbica cia magigi na cia maheni cia mundu uria utari na muonere uhanaine wa maundu. Ayuthi ni mataritwo metheme kuhuthira AI na njira ici. Tire na choice ya gucagura kana technology andu anini na andu a Kenya othe ni meku embrace technology gitumi ni tondu technology riu nio iratongoria sector ciothe cia thi maundu mothe na mawira mothe marathie na technology na koguo tutire na atuna budi tutire na choice no ginya to embrace technology particularly AI nio ira drive maundu mothe ma economy ma social. AI ni technology ukite ya guteithiriria andu kuruta mawira yani ya kuhuthia mawira undu hatiri undu AI thaici tangika na ningwenda kwariria ayuthi wenzangu mahote kumihuthira wega. Arutani na arugamiriri thukuru-ini uyu makiuga teknolojia ya AI ni cenjetie nginyagia uria arutwo marathomithio na uria arutia wira marauruta. The work of yesterday went to office and operated in a structured environment. Your times have shifted and people work from anywhere thanks to AI. The worker of yesterday climbed the corporate ladder and worked until they reached the top many years down the road. Your times have changed. You can rise and build your own ladder thanks to the AI. Aruto aria mahumbitwo thumbi makiurio kuiyukia mieke iria iho gwetha kihonia kia mathina maria magumeire mbeu njithi. Economies spring up everywhere. There is an opportunity. And as our guest speaker said, don't be put off by challenges. Remember, opportunities come before challenges. Don't put challenges before opportunities. Opportunities come first. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nake gavana wa Nyandarua Kiaria Badilisha augite thirikari ni iheanite kugacirithia urimi wa ng'ombe cia iria gicigo-ini kiu mworoto ari guteithiriria kuongerera gikiro kia iria toria Peter Mwangi aratariria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo igitabarira mihango ya kuheithia arimi a mahiu mbegu iria iri na uhoti wa kuruta iria ringi undu uria gavana augite ni uguteithia kuongerera magetha ma iria. Ginyagia riu makiria ma ng'ombe ngirinya kuma mwena wa Kipipiri ni ihetwo mbegu cia AI na giki Badilisha augite no kianjiriria amwe no ni tabarira ratwarithio na mbere kaunti iri yothe. Andu ni marakenio ni mbegu cia AI. Ndiguo oni gwenda kumwira atiriri ni undu wa kuheana mbegu cia 400 ri ungika mathabu ma ng'ombe ici ngirinya na 119 ungihura maita na 400 ucoke uge ng'ombe icio ngirinya na 119 uhure maita na 1,500 mbeca iria tuseveire andu a Kibibiri ne milioni 6 na 1,078. Aharitie ari mwena wa miharati Kipipiri mucemanio-ini wa muingi kuria ona aheanite matangi ma mai niguo guteithia aria magunikite gutega mai ma mbura. Oho no eranire wiheani wa thirikari kugacithia ruhonge rwa urimi na njira ya uhandi wa mimera ya gutura niguo arimi makagunika mategutangika na urimi wa kiriu. Turenda kindu gitagwo perennial crop thiini wa Nyandarua. Ati wahanda rita riri ukurira orire nginya riria we mwathani agagukua utige ciana ciaku gikatia uri andu a Nyeri na Murang'a maturana kahua maturana macani na nikio andu acio mathiate na mbere. Ndamuthaitha andu aitu gutire kindu kiega kiumaga na gutire maundu mega mondekana na ki. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Na iri njira ya kwambatiria miturire ya aria mari na mathe hamwe na aria maumite micini aria matehotete. Mubunge wa Moro Kuria Kimani ni aheanite nduthi 45
andu kuri andu acio iria ikumateithĩrĩria harĩ kumatha uboco wao muthenya. Oho ikundi itiganĩte cia andu ethĩ nĩ cigunikite na mitambo ya guthambia ngari. Mũmbunge wa Moro akiuga ino nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Moro. Mũbango-inĩ ũyũ wa kũheana nduthi na macini cia gũthambia ngari kũrĩ andũ matiganĩte mwena wa Moro ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kuria Kimani, akiuga nĩ cigũteithia na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ tũkorwo tũna empowerment program na to prioritize andũ arĩa mena mawathe. Andũ arĩa mena mawathe makoragwo mena challenge nene tondũ o matingĩhota gũthiĩ gĩbarũa ona biacara ndangĩhota kwĩrutĩra na makorwo mena thĩna ũngĩ tondũ aingĩ na matihota gwĩkara me wika. Koguo nĩ ũkuona nĩ arabatara mũndũ ũngĩ atinde nake na koguo mũndũ ũcio ũratinda nake ona ndanathiĩ wĩra. Kuria augĩte maita maingĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mariganagĩra rĩrĩa tabarĩra citiganĩte cia thirikari iragayanwo, ndeto ĩrĩa ĩmatigaga magĩthĩnĩka mĩciĩ-inĩ hatarĩ na mũmateithia. Na koguo angĩkorwo ithuothe harĩa Ngai atũrathimĩte tukagĩa na ũhoti ona ũrĩa mũnini kana mũnene, mũndũ anyitĩrĩre ũrĩa wĩ hakuhĩ nake, no tũkorwo tũkĩeheria ũkĩa na tũkĩeheria thĩna thĩinĩ wa matũra maitũ. Arĩa magunĩkĩte na nduthi hamwe na macini icio nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩu, makiuga nĩ mona harĩa marĩ mathaga ũboco wao wa oro mũthenya. Nduthi ĩno ĩkũndeithia na ciana gũtwara cukuru kũmarĩhĩra cukuru na bado cai na sapa, nona nduthi nĩ ĩkũndeithia ndona mũndũ ngwandĩka na ndaga bado gũthiaga na wĩra tondũ ndikoragwo spare, thiaga ngoya spare na nduthi ĩyo na ngacoka ngathondekera mũndũ. Mũthenya wa mũthĩ twaheo nduthi iria iretũteithagia kuona daily bread. Makĩria ta niĩ nĩ koragwo ngĩrũgamĩrĩra andũ arĩa me mawathe na nĩ ndĩhũthagĩra nduthi gũthiĩ kũmona kũrĩa macinani. Nĩ kwandĩka ndereba andehagĩre 200 o mũthenya, rĩu nĩwona nĩ ndona riziki. Oho maugĩte nduthi ici nĩ cikũmahũthĩria mĩthiĩre yao rĩrĩa matua kumagara, kuona aingĩ nĩ arĩa mathiaga kliniki thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte thabarĩ yao ya kwĩmathĩra ũmatho wao wa oro mũthenya nĩ yambĩrĩria, makiuga rĩrĩ no ikinya rĩmwe makinyũkithio mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Ngatho Joel Kimani. Na onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na gĩikaro na rũhonge rwa ũngani wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA marĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ mĩtaratara ya rũhonge rũrũ na ũrĩa mangĩhũthĩrwo nĩ mĩrĩhĩre ya magoti. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie rũhonge rũrũ mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo nayo makĩrĩha magoti, na ruo rũhonge rũrũ rũkeranĩra atĩ nĩ rũkũhũthia mĩrĩhĩre ya igoti harĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia arĩ na riboti ĩno. Although that process is now a bit advanced, Gĩikaro gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa CITAM na kĩrehete hamwe etĩkia na onjoria magacemania na rũhonge rũrũ rwa KRA rũrũgamĩrĩirwo nĩ maofitha aruo a Nyĩrĩ. Sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba wenye biashara wakibobea ama wakikuwa sawa katika biashara zao, hata kanisa linabarikiwa kwa ajili ya hiyo. And because of that, we came here to have this conference to enable that business people in the city of Nanyuki can be helped in matters tax compliant. Aingĩ a onjoria makĩria arĩa nini mokĩte gũthererio maũndũ matiganĩte ma marĩhi ma igoti marĩa maugĩte matũnganaga namo makĩria rĩrĩa maraheana riboti ya biacara ciao. Mostly it was all about process of claiming the refunds and how we should be treating VAT on credits we receive on advance payments from customers. We would like KRA to be coming down as the way they have done, so that we can be having one-on-one interactions. I had an issue myself on withholding VAT payable not being credited, but I got my answers from the desk, where they will also do a follow-up. And I must say, besides this meeting, KRA to our company has been like friends, I would say, because they even do courtesy calls. So KRA has really changed the way they operate. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi augĩte rũhonge rũrũ rũrĩ na muoroto wa gũkinyĩria a Kenya ndũmĩrĩri gũkuhĩ nao matũũra-inĩ nĩ amu aingĩ a Kenya matikoragwo mathereirwo biũ nĩ mũrutĩre wa wĩra wa KRA. Citizens in their individual capacity and in their businesses, they would like tax to be predictable so that it's not changing too much.
That way they're able to plan. Number two, they would like it simplified so that it is easier for them to comply without too much cost. Third, they would like us to improve technology, improve our systems. Muoroto wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũiguithia a Kenya makĩria gũkorwo makĩrĩha magoti. They would like fairness, that the way we apply the law is fair to all, and that all of us participate in financing the state so that the burden is not on a few. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nao ahũri biacara a ikĩro itiganĩte makoretwo magĩtara hathara kumanagia na mogwati marĩa makoretwo magĩtũnga biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kũhinga biacara na kũremwo nĩ gũcicokereria. Rĩu ahũri biacara nĩ mathingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ magatĩra biacara ciao insurance nĩguo kũmahotithia gwĩtiria rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ta maya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa ahũri biacara a ikĩro itiganĩte Nyĩrĩ na kamboni ya insurance ya Britam. Ũrũgamĩrĩri wa kamboni nĩ ũkiuga ahũri biacara aingĩ arĩa mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga matirĩ mahota gũcokereria mawĩra mao thutha wa gũthũkangio kuona matiagatĩire insurance. All right, thanks for claims. And our claims happen, Diana. So, to do this, maundu ma uteti ndiegiterete, so ngienda kumenya and ndingihoya undu tocio wicokerei bara ni ndiraigua ndi safe ndi handu hega, koguo ona biacara yo mundu angiciria nini muno ni wega kumihe insurance. Na undu cio ndrona andu aingi aria tukorwo thiini wa twetagwo SME andu aingi mationa gugu mundu na atari biacara itoe kana ni uria hihi insurance kiendagio kana ni atia, no ni nyonete insurance ni basic need. Undu kiuga ati ni urenda kuigithia biacara yaku ni kumigitira, uguo ndigenete no kode guku kumenya uria ingi thina mbere na kugitira biacara yakwa. No muhaka riu ene ma biacara mambie kuria insurance to ni kindu kiega tondu ndungicokio thutha ringi mbeca iria wekirire biacara iyo ndugekira ringi ni undu wa kuona kiundu tondu wina insurance. Ungiona kiundu wina insurance tugukuriha claim yariha claim igagucokio haria wari no gathi na mbere na biacara yaku. Ari na stock yaku tugiona milioni 1 no amya icio ni ciorira riu no mwaka uthii muhuko ringi ucakie milioni ingi 1 okorwo urari na roni rwa vengi no amenya roni no urariha wina roni rwa vengi rwa milioni indo ni ciora riu ningi weke atia uthii woye ucaria milioni ingi riu wina milioni 2 ugutumira milioni 2 gucokia indo cia milioni 1 riu wina insurance no amenya no claim ungiafairire uhafairwo claim weke atia. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ gĩacokanĩrĩra mwena wa thirikari, ambunge arĩa megitanagia na thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ macokanĩrĩire mũciĩ igeria rĩa kerĩ rĩa gũcokia gĩcigo gĩkĩ moko-inĩ ma President William Ruto. Kaunti ya Kirinyaga, mũmbunge Mwangi Kĩũnjũri na atongoria angĩ mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ gũikara thirikari-inĩ gũkũ magĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga atongoria aguo makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Thabarĩ ya gũcokia mũingĩ wa kĩrĩma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ yambĩrĩirie, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na arĩa megiritanagia na thirikari magĩcera kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ makiuha mũingĩ gũcokia wendo wao wa kĩambĩrĩria kũrĩ President William Ruto. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri, mũmbunge Mĩrĩma Ingĩ, mũmbunge Jane Kagiri wa Laikipia ro hamwe na Dorothy Muthoni magĩcera ngurubani kuha mũingĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Tondũ kĩrĩa kĩndigithĩtie nĩ kĩmwe, nĩ kana Mount Kenya region ĩikaraga Kenya kana ĩikaraga thĩ ya Kenya, nja ya Kenya. Marakara ma andũ a Mount Kenya na Kenya ng'ima rĩ nĩ maingĩ mũno. Thirikari no twamĩthurire ĩgĩthiĩ kĩongerera magoti, na ti magoti yongereire ikigeria kuongerera magoti. Twana magoti macio nĩ mwaugire ndikabgerera na ndiongereire. Meri maingĩ tutikamuohera ringi na Kĩũnjũri nĩ maraingatire Rigathĩ wa Gachagua. Wĩra Mwea nĩ ũrarutwo kana ũtirarutwo? Ũyũ ũngĩ andũ marauga ũtirarutwo nĩ kũ ũtararutwo? Mwea nĩ ũrarutwo? Murenda kumenya ũhoro wa kũndũ kũngĩ kana murenda kumenya ũhoro wa Mwea? Sisi tunajua Mwea.
na mundu akiuga kirima kiria tuna kyo ithue ke murinduko ko kirima kiki ke moya na murakuo ni mundu wa naniki kwa nini anatuzoea hivyo. Na niguo mamukiro wega atongoria makuite mbeca baribari na ritwa ria kuhura ikundi cinjeki magitariria maria thirikari irikitie kuhingia na tabarira iria irathi na mbere makiria kirima-ini. Shego cia wera ri na nire ndaruta 350,000 aune aroka wega. Atongoria ni mokireire mwena wa mung'ethaniro makiuga ati otiga kuga Ruto inuke na kuhura tabarira cia uthii wa na mbere cia thirikari matire na kioneki gia gutwarithia na mbere bururi uyu. Koguo njiraga andu aitu a Laikipia ona tungiaga undu ungi tukiuga gukoma na thayu no gokira na thayu githe kiu ti kirathimo na thirikari igakuhe ugitiri wa kuigana. Andu-ini ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Negatho Boni Wathuku. Nake Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni ateteire maabitha a borithi thutha wao kwirikana nio matongoretie ikiro-ini cia ungumania guku bururi-ini, akiuga ti othe makoragwo na ungumania noguo matibatie gutitikithio murigo uyu. Ona kuri oguo augite akunyitana na maabitha a commission ya EACC niguo gutigirira aria aungumania ni matacokirio makinya maruru ma kiwatho. Stanley Bogua ari na uhoro uyu makiria. Akiaria ari kaunti-ini ya Bomet ya gikaro kia ugitiri na rugamiriria ugitiri kuma kaunti-ini ya Bomet hamwe na atongoria kuma kaunti-ini ino, Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni ahete mukana maabitha aria mareingirania na ungumania na kuga ni megutacokirio makinya ma kiwatho. Baadhi ya maafisa ambao wanatuharibia jina ni kuchukua hongo haswa kwa mambo ya barabara. So sisi hatutaweza kupingana na EACC kwa sababu hiyo ni utafiti ambao umefanywa kwa, tumeambiwa kwamba kwa njia ya professional way, na tuko tayari kushirikiana na EACC kuhakikisha kwamba wale watapatikana makosa haya lazima wafungwe. Isera-ini riake ria kugacirithia ugitiri mwena ucio, Murkomen augite ndegwitikira uici uria ukoretwo mwena uyu utambe makiria uici wa ngari iria icokaga kurugirio mihaka-ini. So maybe the impact gets to Bomet, but we are on it, and it requires also collaboration with the neighboring country. Thutha wa maabitha na macibu gutariria mathina maria makoretwo makigerera wira-ini wao, Murkomen augite thirikari ni yarire mibango ya kwambatiria ngathi macibu na kwagirithia mitaratara wira-ini wa maborithi. They don't have officers. Some of them are using rental. Others are solving their cases under a tree. Mimi naenda kufungua mkutano ya kwanza, chiefs wanakuwa promoted, wanaenda peleka training for the first time in the last 8 years. Yeah. Na wakimaliza wanakuwa promoted. Thutha ucio minister ni augire ni meguthie na mbere gwika uthuthuria ria kuria imwana igire cia Bomet ciathire thutha wa kurira mwena wa Limuru. For that situation, because we do not know the motive related to those young people, and I can tell you that their files are open. The police are doing everything humanly possible to try to find their whereabouts. Minister uyu ni ugite ni megutigira ni meka uthuthuria nigetha gutigirira andu ethi eri aria kuma guku kaunti ya Bomet aria gutwikaga manyitirwo migwate kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Limuru ni matigira ni monekana kuria mathire kana niki giathire na mbere kuona ru ni mwaka mugima andu aya eri matari monekana. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti ya Bomet, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Bogua. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na
ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi wina ngari na ni urabatara mbeca cia gutheremia biashara, kuriha bithi ya cukuru kana kuhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi ni wiriragiria gukorwo na ngari yaku mwene kana ya biashara? Progressive Credit tuiha kuhingia kiroto giaku. Turakuhe logbook loans na marihi mabacirire, gutire CRB check na tutiroraga miaka ya ngari kana model. Kinyaniria kiroto giaku. Tuharirio muthe thimu ni 0700 600 900 kana utume kiugo logbook kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nehitukie na gathurimo ni Central Bank of Kenya. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Egatho iguthie na mbere na gutwirorera na nitwacokereria na riu tuingire iharo-ini. Kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF nikirikitie kuneo marwa ma wigwatiri wa mugunda wa eka 20 cia gwaka thukuru wa guthomithania maundu megie mubira wa maguru guku bururi-ini. Kiama giki kiramukirire marwa maya kuma kuri kaunti ya Machakos haria kurari na gikaro kiria kiratongoretio ni governor wa county ya Machakos wa Vinyadeti na president wa FKF Hussein Mohamed. Itanya ria kiama giki ari gutacukia makinya ma kunyagia ugi wigie ukuria na uramati wa iheo cia mubira wa maguru guku bururi-ini. Akiaria hindi ya kwamukira marwa maya, Hussein Mohamed augite kiama kia FKF kina matanya ma guthamiria wabici nene cia FKF mwena wa Machakos woko wa Vinya, akiranira kunyita baru mubango uyu. And we just want to start it with. Now it is to roll out and look for other partners to ensure that we deliver this facility. It will come in different phases. We'll have phase 1, phase 2, phase 3 up to phase 5. So over the years we'll keep improving on the facility so that we can have the best technical center not only in Africa but that can compete with any other football technical center in the world. And I also want to tell you, next to the Technical Institute, we are also building a level 6 hospital, which if our players come here and they have any issues, we'll have a private wing, and also we're going to have the common Mwananchi wing. So the hospital is there, it's already going to second floor. Nayo timu ya bururi wa Algeria niregwatire pointi ingemwe beteka-ini cia CHAN thutha wa kuma draw ya bao 1-1 na timu ya South Africa iro tuko.
Algeria niwe rari ya mbere gufunga ndeka-ini ya 29 gibindi-ini kia mbere kwetukira kuri muthaki Abdelnour Belhosini, no ndagika-ini ya 45 oro gibindi-ini kia mbere South Africa iraiganania kwetukira kuri muthaki Tabiso Kutumera. Ino irari ngucanio ya keri ya gikundi gia C kuri Algeria, no irari ya mbere kuri South Africa, na riu the Desert Foxes ya Algeria itongoretie na pointi 4. Ngucanio cia gikundi kia B iraingira raundi ya gatatu muthi kuria Mauritania Central, Africa Republic nayo Tanzania ithake na Madagascar. Bafana straight back right here at the Nelson Mandela Stadium, and it erupts with cheer. Nayo timu ya Uganda niregwatirie hotani wayo wa mbere mbitikaini cia CHAN thutha wa kuhota timu ya Guinea na bao 2-0 hari ngucanio ya keri gikundi-ini gia C hari ngucanio iria irathakirwo Uganda. Bao ya mbere ya Uganda irafungirwo ndagika-ini ya 31 gibindi-ini kia mbere ni Regan Mpande, nake Aaron Okero arongerera ya keri ndagika-ini ya 62 gibindi-ini gia keri kwetukira mukwajo wa penalty. Goko mucumari wa mwisho ukihangirwo netini cia Guinea ni ndagika-ini ya 89 ni Ivan Asibihiwe. Riu thutha wa hotani uyu Cranes Uganda irugamirie namba 2 na pointi 3 thutha wa ngucanio 2, muigana wa pointi 1 thutha wa atongoria Algeria. Uganda yahingurire mbitika ici na kuguru kuru thutha wa kuhotwo na bao